Nĩ twahutĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ungumania rĩ, ndĩrenda tũingĩrĩre icio ĩngĩ ĩgiĩ ungumania. Kamĩtĩ ya mbunge ya hamwe ĩgiĩ ũrĩmi na iganda nayo nĩ ĩcokereirie cikaro ciayo cia kũhunga mũhũri kambuni cia cukari iria irakuruhanio na kũrehe cukari ũtakinyĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya kana ira ũrarĩ mũthenya wa kambuni ya Hydre P na ĩrĩa ya Sony gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo, na kũrĩa arũgamĩrĩri a kambuni ici cierĩ marahinyĩrĩirie atĩ kambuni ciao nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciendekanaga cia kũrehe cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi na iganda nĩ ĩcokereirie cikaro ciayo cia gũthũrima kambuni iria irekwo kũrehe cukari ũtakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. No mũgarũ na matanya ma kamĩtĩ ĩno, arũgamĩrĩri a kambuni cia Hydre P na ĩrĩa ya Sony no mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno, kũrĩa kambuni ya Hydre P kũgerera mũrũgamĩrĩri wayo mũnene Naushal A Merali ĩteteire na kuga nĩ yathingatie mendekithia mothe ma rũhonge rwa KEBS harĩ ũgũri na wendia wa cukari wa kũhũthĩrwo bũrũri-inĩ. During the open window duty free, we did import Brazilian sugar and Thailand sugar for direct consumption. We do not import anything for process. All our imports are for direct consumption. We also had KEBS approval for all our cargo. Nao na thengia wa ambunge Simba Arati na mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ Benjamin Washiali gũkorwo mang'etheire arũgamĩrĩri a kambuni ĩno na njĩra nene. Kamĩtĩ ĩno nĩ yendire kũmenya ũrĩa kambuni ya Hydre P ĩkuruhanĩte na ĩrĩa ya Sony Sugar ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwetwo na njĩra nene harĩ gĩthagathago gĩa cukari. Did you sell any sugar, any grain of sugar of Sony? Of Sony? Last week we were here with other witnesses who confirmed here that it's a requirement, and he is on record, that if you import bulk sugar, and that company did so, it requires processing to remove any impurity. We have not imported on behalf of Sony. We have traded with Sony. Arũgamĩrĩri aya no mauma na ihinda iritũ harĩ gũtarĩria ũrĩa kambuni ya Hydre P ĩtarainie na kambuni ya Holbert kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa kũhithũka marĩtwa ma arũgamĩrĩri a kambuni ya Hydre P na ĩrĩa ya Holbert nĩ mahanaine. They have been given certification by KEBS. Wale tutawashika ni KEBS. Why have they allowed them to do what they did if we feel what they did was wrong? It is KEBS. Every sugar was loaded in the port in Brazil. They were given a COC. It landed in Mombasa. KEBS gave them certification. It was put in bags. KEBS gave them certification. It was moved to the go-downs. KEBS said it is okay. Nayo kambuni ya Sony Sugar nĩ ĩheirwo mwerekera wa gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa rũciũ thaa 8:30 thutha wayo kuga ĩramũkĩrire ndũmĩrĩri ya gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na matikwĩharĩrĩirie. So it is ordered that Sony Sugar will present to us tomorrow at 2:30, making sure that also the chair is also there. Mũthenya wa rũciũ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki na kambuni makĩria wa 40 nĩ itanyĩtwo gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kũneana ũtheri makĩria kamũira kamĩtĩ ĩno ĩneanĩte riboti yayo ya ihinda mbunge-inĩ mũthenya wa Aramithi. Akenya marĩ mathaa manini kumana na kũmenya kana nĩ marahũthĩra cukari wĩna cuma nditũ. Mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo kũnyita ũgeni kambuni 40 iria ikuruhanĩtio na gĩterenge gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ tũkuona kĩrigĩrĩrio kĩa ũthuthuria ũyũ ũrekwo nĩ kamĩtĩ ici igĩrĩ cia mbunge kana tũgũkorwo tũgĩka ũrĩa mheshimiwa Jeremiah Kioni okire haha mũthenya ũmwe akiuga atĩ tũgũtinda haha tũgĩthiũrũrũkania tarĩ gĩtarũrũ. Ũguo nĩguo tũrenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Kamĩtĩ nyingĩ mũno cia mbunge nĩ tuonaga ikĩruta wĩra na cigeka ũthuthuria mũingĩ mũno, no ũhoro ũyũ wa cukari nĩ ũrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno. Mwĩna mwĩhoko inyuĩ atĩ wa mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩa acio ma importire makĩrehe cukari ũrĩa ũngĩrehe thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa kũrĩ wa Kenya. Kĩrabatara gũtira gĩetererwo investigation. List ya makambuni 200 githĩ ndĩaheanirwo, na angĩkorwo kwĩna uchunguzi tũreka rĩ, twagĩrĩire kwamba gũchunguza andũ arĩa tũhete mahinya ma gũkorwo magĩtũhe magĩtĩkĩria indo gũtonya bũrũri-inĩ itarĩ contraband. Na nĩguo ndoiga angĩkorwo he mũndũ wagĩrĩire gũpinwo kinya down na mũndũ wĩtagwo KEBS, tondũ KEBS angĩkorwo nĩ arĩtuĩkaga compromised agatũma gũhĩtũkaga indo cia mũhĩrĩga wothe rĩ, nĩ tondũ Kenya ithuothe tũtingĩhota gũtuĩka atĩ ithuĩ tũkũ everywhere. Twina those trusted institutions icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikiruta wĩra on behalf ya Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ kĩrĩa kĩraingĩra gĩgakorwo nĩ kĩndũ kĩa consume gĩtarĩ na mathĩna mangĩ. That's one. Na nĩguo ũroraga na rũhonge rwa ndagĩtarĩ twina poison board ya kũrora ndawa cia mĩhĩrĩga yothe iria iriũka gũkũ. Honge icio cingĩkorwo nĩ ti honge ira function itiraruta wĩra kana nĩ compromised, no ta ndagĩtarĩ atuĩkĩte nĩ ndagĩtarĩ compromise agakũheaga ndawa iria itakwagĩrĩire, ũgatuĩka mũndũ wa kũparalyze handũ ha kũhona. Ũguo ndĩreciria angorwo kũrĩ andũ magĩte ũigĩrĩrĩku thaa ici nĩ honge icio, to honge icio nocio ingĩhota kũbiruta na hatirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũhĩtũka mũrango wĩgiĩ hamba ya Mombatha kana gĩturi gĩothe kĩingagĩrĩra gĩtonyagia mũhaka wa bũrũri kũingĩre kĩndũ tondũ hatirĩ handũ andũ aya matarĩ thĩinĩ wa mĩhaka yothe ya Kenya. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge ũndũ ũmwe haha, ona twathire tũgĩthiũrũrũkana tũkiuga cukari wekirwo nĩguo cukari nĩwokire. No ũrie kĩũria kĩmwe, angĩkorwo mũndũ ũretwo Sony Sugar atheaga cukari wa bũrũri ũyũ wa andũ aigua, aragĩra cukari ũngĩ wa import arĩa atware kũ? Excuse ĩkoragwo atĩ nĩ kwĩna ũnyihu wa igwa iria iratwarwo thĩinĩ wa iwanda ici. Nĩ tuge rĩrĩ, ũhoro wa cukari na mũcere na mbembe rĩ nĩ kateri nene kũrĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ for a long time, tondũ kũrĩ andũ arĩa beneficiary Gakuyo oĩ ũhoro wa constituency yake na gũthiĩ bunge gũthondeka watho na nĩ taguo. No kwĩ mĩkora makoragwo me expert on the areas of sugar, mbembe, cukari, they know. Na nĩ moĩ hingo ya factory gũthondeka nginya mena hinya wa kuga atĩ factory ciambe hingwo ciĩkwo service nĩgetha kũgĩe na shortage ya cukari. Magakorwo hĩndĩ ĩyo cukari ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũratuĩka atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrio cukari gũka rĩ, already cukari wĩ Mombatha kana already cukari wĩ store gũkũ ũtetĩkĩrĩtio nĩ thirikari already wĩ tondũ he cartel yao nginya na ministry manyitanĩte magakorwo makĩiguithanĩria ambĩrĩria kũrehe rĩu. Ũgĩkinya ũguo rĩ, gũkĩhingwo kana gũkĩhingũrĩrwo rĩ, wega kwĩyoka nyũka gũthiĩ gũcaria atĩ ũratha permit rĩ, cukari already wĩ kĩ wĩ market. No njuge atĩrĩrĩ mheshimiwa auga tũtirĩ twakinya handũ ũkorwo serious, ona ũkorwo president nĩarutĩte magũrũ ikũnia nĩguo gĩkuũ kiugaga mũndũ angĩambĩrĩria gũkorwo serious no aruta magũrũ ikũnia, rais witũ nĩarutĩte magũrũ ikũnia, na tũkũmwĩkĩra hinya na kuga atĩrĩrĩ o ũguo Gakuya auga nĩkĩ kĩrethwo cukari nĩwokire ndwarĩ mwega, ĩĩ wahũtũkirie atĩa KEBS nĩ wahũtũkirie cukari ũyũ rĩ ndwarĩhirwo igoti wahũtũkĩire port. Very simple, twambĩrĩrie harĩa mbara nginyo harĩa mũndũ ũcio oke akĩnyitagwo njera tũtekũrũgama mathiĩte nĩgetha Kenya kũgĩe na kĩ kũgĩe na ũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na change. No twaga ũguo, let me tell you, ũngĩikara thĩ wĩcirie wega mheshimiwa rĩ, ũhoro wa bũrũri ũyũ rĩmwe rĩ no ũgawĩkĩra kĩeha tondũ tũraria ũhoro wa cukari na nĩ mũũru na kĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ndawa iria iroka Kenya, ndawa iria iroka tũranyua urona andũ aitũ marakua gũkua karigua marakua nĩkĩ? Nĩ pressure. Gwatwĩkĩra dump site gũkũ. Dump site nĩ cukari nĩ ndawa. Ndawa expired igoka ikapakwo rĩngĩ. Ikatuĩka ndawa icio ciapakwo rĩngĩ. Kũrĩ na kashfa ya Kemsa. Magathondeka na nĩũĩ nakuo bũrũri wa wokire wĩtagwo China. Boro matũmĩre kanyamũ ka sample kĩrĩa ũrenda kana nĩ noti ũkũreherwo wa mũthemba ũrĩkũ. Maka develop. Maka develop. Rĩu igoka ndawa iria expired igoka ikaripakwo rĩngĩ ikenderio andũ aitũ. Let me tell you, gũtirĩ rũmbarĩ kana gũtunya mũndũ kĩhinya kana kũraga gũkĩrĩte manda. Ĩyo nĩ manda tondũ rĩrĩa ũrahe mũndũ ndawa mũthemba ta ũcio ona igoti na thirikari yagĩrĩire gũkorwo atĩ mũndũ ũcio anyitwo straight away gũthiĩ kũrĩa tũrarĩrĩria. Wĩna mwĩhoko wa cira atĩ nĩ tũkuona Reke njokerio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tondũ Wachira nĩakirire ũhoro wa mũno. igua rĩ, na in very short, ndĩrona mbunge makĩnegena mũno wa Western makinegana ati cukari uroka no wakuraga thoko ya Western Kenya na arĩmi igwa. Na rĩu rĩ ndũng'wa aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Sony Sugar rĩ ĩrehete cukari tondũ matirĩ na igwa cia kũigana. Rĩu twĩha na mũrĩmi arorĩra. Twĩrĩrĩ harĩa tũrĩ rĩu rĩ nĩwe hena thĩna mũnene mũno makĩria rĩ nĩ rĩrĩ icio ciothe nĩ cartel. Andũ acio matindĩka no aririkana we mbeca iria tuka nĩ ciaiywo kũu Sony na kũrĩa kũngĩ matũtindĩka gĩciaca matũtindĩka manjindĩka president gĩciaca maheo makĩria ya bilioni 3 githĩ tiguo? Haya macoka no mahũtũkire makiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa cukari wagĩa na shortage rĩ factory ici nĩ iheo permit ya gwĩkaga atĩa? Permit icio nĩcio irendia rĩu ikendia cukari kwĩ mũndũ individual akorwo akĩrehe kĩ akorwo akĩrehe cukari. Kwĩna cartel ciradini na ũhoro wa cukari wa Njogu wa Cira kana Atongoria o aya makoragwo makiaria na makinegena muno horo wigie maundu maya no makoragwo me cartel. It's clear, ni clear biũ kwĩna cartel. No he ũndũ ũkwendaga kũũria wĩgiĩ kana kwĩna mwĩhoko harĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ. Kana hena mwĩhoko makĩria kũmenya kana wĩna thumu hihi. Nĩ ndĩronire ica ikuhĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ MD wa KEBS agĩtuĩka wa gũikio ngono na kwambia kũhũngwo mahũri na ona kũramũrwo ũngĩ, koguo nĩ kuga rĩngĩ hau nĩ akĩehera biũ. No twĩrirĩrie gũtuĩka kana kuona nĩ gwakinya handũ okorwo nĩ ma rũhonge rwa KEBS nĩ rwagondereire wĩra-inĩ waruo, nĩ twakinya handũ tuone kana nĩ ũcio ũrarĩ mũnene kana nĩ maabithaa angĩ a inspectorate gũkũ thĩ harĩ na andũ aigana ũna mohwo mahoragio ũcũrũ njera, mohwo tũmenyage atĩ okorwo harĩ na cukari warĩ na thumu rĩ, andũ aigana ũna nĩ makuithirio mũtharaba. Tume hau mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũraigua gũkĩrĩkana cukari nĩ mũingĩ mũno ũrĩa ũingĩrĩte bũrũri-inĩ. Mwaka mũthiru gũgĩtuĩka nĩ kwetĩkĩrio atĩ kũgĩe na onjoria mekũrehe cukari. No twĩrirĩrie twĩrwo nĩ atongoria aya atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna mũtaratara wa kuga tondũ nĩ tuona kwĩna ithenya rĩ rĩngĩthingwo nĩ cukari tani cigana nĩgetha tũtigakĩhingũre okorwo tũkwendaga tani 50 rĩ ĩrehwo tani 2000. Tũkoragwo na capping ya kaonje karĩa keho rĩ kangĩthingwo nĩ mayũ maigana ũna, no ti kũrekereria atĩ ũkage tani ndĩraigua mirioni na mirioni na rĩngĩ ona tũrabataraga rĩngĩ gũthinga mweke ũcio wĩho kana ithenya rĩu na tani rĩngĩ mirioni 1. Watho ũcio rĩ, watho ũcio reka ndĩmũrĩkĩrie rĩ, na nĩ ũreka wega mũno tondũ ũratũria ithuĩ lawmakers. Watho ũcio wĩho na ndakwĩra rĩngĩ, watho ũcio wĩho 100%. No cartel na nĩ ũrona thĩna wa twĩnaguo haha. Watho wĩkuo atĩ cukari shortage ona macini ikĩrũgamio nĩgetha ithambio rĩ, cukari tũkwenda wĩigana atĩa ĩho, but corruption nĩ wĩrĩa ĩkoretwo ĩ nene mũno makĩria. Nĩguo twauga atĩ tũgũkĩra andũ a forest rĩ, werĩ na nĩ njũĩ mũno nĩ waragia ũhoro ũcio wa andũ a mũtitũ rĩ, andũ arĩa matũraga mĩtĩ rĩ magatuĩka atĩ nĩ marahingĩrwo gũtwara mĩtĩ rĩ, no wĩna mahĩtia we mũthigari rĩ warekereirie mĩtĩ ĩno rĩ, githĩ we tiwe kwanja. Uga ũhoro Mheshimiwa, uga ũhoro comment yaku ya mũthia ũkiugaga ũhoro. Comment yakwa ya mũthia njuge atĩrĩrĩ, nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka, na njuge atĩrĩ nĩ tũkwendaga gũka na kwaria mũno maũndũ ma bũrũri marĩa meho nĩgetha tũhote kũhe andũ aitũ direction nao mahote gũtuĩra ũrĩa mareka atĩa, ũrĩa mareciria. No nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩra na njũrie members of parliament twĩna mwaka ũmwe tu kuma twathurwo, nĩ tũnyitane wega na tũ support president nĩ ũndũ ũhoro wa corruption na maũndũ marĩa meho, twarie mwario ũmwe, tũtikagĩe na interest different, tũgĩe na interest ĩmwe tu ya gũcenjia bũrũri ũyũ. Mheshimiwa wakwa Ndũng'ũ nĩ ngwaga kuga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ makũnyarara bũrũri wao na bũrũri ũngĩrĩkia kũnyararwo nĩ ndĩronire Greek nĩ hĩndĩ ĩrokĩra ĩratũraga ĩkomete ĩna gũkũ gĩthaka, no ndĩronire nĩ ĩrokĩra. Ũguo kĩndũ gĩtagwo corruption no gĩtuĩke kona njũru mũno. Number 2, gũtirĩ kĩndũ kĩũru mbũrũ ta gũkorwo atĩ ahũri a biacara matirĩ na bata kana mũndũ nĩ arakua, bata wao nĩ marogote mbia moke macapũre mahũre cukari gũkũ, cukari wĩna contraband ana matirĩ na bata na yothe ya mũkenya ũcio wa kawaida, bata nĩ marogote mbia ciake. Nĩkĩo ndĩroiga ihonge icio tũkoragwo nacio cia gũtũrangĩra mbũrũ icio nĩ ikinyĩrĩrio na irute wĩra, ona ngorwo nĩ anake mekũingĩrwo university moke marute wĩra, matũrutĩre wĩra. Na ndĩkĩrĩrie na kuga ũndũ ũmwe, waziri wĩtagwo wa treasury akĩheana exemption ya kĩndũ kamũrango ga cukari akoragwo aheanĩte nginya quantity, koguo mũndũ ũrĩa ũcokaga kuma nja ya quantity nĩ acio angĩ marangagĩra kũrĩa indo icio iratonyera, koguo andũ nĩ mahũrwo iboko nĩgetha maũndũ makorwo makĩrũngara. Asante sana Njogu wa Cira. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri umire kũrĩa Naikuru nĩ thank you mũno. Mheshimiwa Gakuya asante sana, ndona ndona kwama traffic-inĩ ũgĩũka, nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Wĩna kaũndũ ũrenda kuga? Ĩĩ, no tũtũme atongoria aya kĩama. Nĩ ndĩraiguire kwĩ mbeca irarutirwo cia bataraitha ya raithi kũrĩ mũrĩmi wa kahũa, na tondũ ithuĩ tũtikĩrĩmaga igwa rĩ Central Kenya rĩ, matigirire bataraitha ĩyo ya raithi nĩ yakinyĩra arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire. Subsidized fertilizer. Na kĩrĩa na macani. Ĩrerirwo nĩ ya kahũa. Ĩĩ, nĩ wega mũno. No ũndũ ithuĩ tũtonyaga twathurwo rĩ, tũkauga president rĩ, tondũ nĩ mũgĩkũyũ rĩ, ithuĩ ambunge a Nĩ twateithĩka atĩ maũndũ mothe nĩ magĩra. Thank you mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa no nĩ twamũtũma kĩama. Mũrũmĩrĩre ũndũ ũcio. Kinya atigĩrĩre atĩ mũrĩmi wa kahũa na macani. Ndũgathiĩ kũraya, ndũgathiĩ kũraya. Nĩtũiguaga nĩ ikinyaga. Ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri, twambe tũthiĩ tũkũrĩ ngware-inĩ kamwĩra tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rĩkĩra Tha.